kiheo ni muoyo kiheo ni muoyo na mundu uyu korwa ati ni agiukirire watinda we na gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio despite ya maundu maria mothe turagerera tondu turagerera maundu maritu ni ati ni wega kwira Ngai ni thengio na mwambia Mungu ni asante na ni njiguire mundu uria urorotetwo ni Kimani wa Ichung'wa urorotete PS na korota minister CS wa githomo ena uko na ikulu ri erire president riu ni me 98% transition kumagire grade 10 he has lost touch eria president tuthiete wega kuma waiga mwana ndakeke atiri ndakagirio guthie thukuru nyondo wa uniform kana fithi nera aciari matikamake ni mararora maundu macio makonainie na uniform na nduika ndeira ka ni umuthi ndiriguite gatonye akiuga akiaria horo wa school uniform agithoma muciari umwe aramwandikire thogithi pia inya ngirigere na magana manana pia inya thogithi cia thogithi pia inya kogo ni kwa thogithi imwe ri matandatu ni around there pia inya ni thogithi nyanya kati kwa muthoni pia inya nduri ni pia inya penya cia thogithi ni pia inya turaiga atiri uragitara thogithi igiri ti thogithi igiri ti ndirakiuga thogithi igiri ni ciringi around 600 kwendete tutare thogithi imwe tu ni pesa cigana thogithi imwe ni pesa cigana Ndegwe turaria atiriri ngiri na magana manana o divide by 8 ni ciringi magana matatu me kindu ni eyo ni imwe koguo thogithi igiri ni magana mugwanja 700 koguo pia imwe na mwana ucio ndacoka ndaigua ni arendekana kindu gitagwo scarf iria ina ritwa ria thukuru ndaigua scarf anga ni ngiri imwe anga naki na mbeca iguru gwe kindu njiguire anga kia ngiri igiri anga naki o kou gacagacaga-caine icio ndaigua mera na atiri hana kokona ndiamenya kana ni umuthi kana ira ni ndiramenya I think it was yesterday ni umuthi ukeragia horo ucio auga atiriri ati he ngiri 50 weherie ngiri 11 ici ingi ciothe ni uniform weherie 11,000 so you are talking about 39,000 ira turaiga ati ni uniform alafu minister igage atiriri ati ni makirete ati ni mareci you know with sometimes back wakoragwo na directive ukerwo undu ucio rugamire hau na kiria mwana ekota guka nakio oke nakio no ri mwana ni agiragio gutonya thukuru ni undu wa scarf ginya thogithi icio ginya kindu gitagwo bow tie can you imagine bow tie peke yake bow tie ni ratuma mwana ukerwo ati hena indo utarikitie kurehe koguo abothi urehe nigetha mwana tukiadi tondu marathie kati woko ndio no kire uria ati nigetha korwo na bow tie ni kati woko marathi you know na wali muri ni meteire aciari muno na makiaga umundu ucio ndio ndo njugaga ni magire nginya umundu ni hari gicunje kinene muno kiarimu especially cio metagwo ma principals magire umundu matikoragwo naguo na hanini aca matikoragwo naguo ona hanini nginya na guthie kuririra muciari mwarimu ucio it becomes tricky tondu ni magire umundu maikarire ndiwe kira kia macenjirie na gikimahugura tondu principals aigera me thiini wa mathukuru ni aria mathomire ihinda ria thina they are the people mari mathukuru hindi ya kwari thina tondu hinya muno kore mundu wa miaka 20 something ati no principal wa cukuru no kore atiriri na arimu acio no karaga amwe by the way na mathomithirio ni community no katonya riu mathukuru ma mena guku guo ri arehurira aciari githuri riu agikinya handu ha kwihuragira aciari githuri ndangiguthikiriria hawezi kusikia ati kama hauko na school fees yote usishinde ukipanga line tondu arenda kwendia gite kiu nigu arenda matire wothokete othie mwana umutware hau ati ndari na bota iyo wagweta kana tai kana nyamo yoretwo scarf kana nyambo ici metaga freeze jacket mwana enda furana etetio furana igire agetio kare ka mangeru ka furana ka short sleeve icio ni njugire ikigwetwo agetio igire agetio freeze jacket igire agetio ginya govia ciena rogo ciothe no amenya iragirwo ku nduyo re gwathire igiragwo nduka fulani ku ni kuigiragwo wanyita ngwiciana yakona kati ya mwarimu
Todo kundu guothe uniform utari gwecio maraingagira grade 10 wathie woria oheo uniform ya thukuru iyo oheagwo iratathi no gacoka ukandikirwo atiriri uthie nduka ya Kiambu Road uthie nduka ya kuria Ruiru uthie nduka ya Thika kuu ndikuo ngiciona kana town woria ukerwo atiriri ni undu wa sendi tondu ni sendi muga tandu ndakorwo thio rehe navy blue navy blue ni kuri sendi nyingi muno like 100 and something kogo iria ithuĩ tũhũthagĩra thukuru nĩ ũndũ wa uniformity no mĩonire ndukana athiĩ kũgũka wakora nake mwendia ena kĩrĩa ena mbatathi na nyundo ya gũgũcoka agũcoka ũguo akumĩrĩtie gũkumĩria ona ũkinyaga tu wamwĩra nĩ uniform ya thukuru fulani of course ona tũtindaga ũkĩmwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna akũrutagĩra ciothe you can imagine pillowcase nĩ kĩndũ gĩa kwĩrwo atĩ no nginya ũgũre nduka fulani ya nyandĩke na no nginya korwo ĩna rogo ya thukuru what is that pillowcase what is that matigetia rũme kondoro na iratũ No, that's the reason. Can I tell you something? Yes. Tariu ngituika for example, we handu wonaga ngiri cia kuigana rimwe. Anyita? Yes. Ngiri igana rimwe. Na ucionaga I'm giving an example. No wonaga ngiri igana rimwe every time we kiambiriria. Anyita? Yes. Muciari ungi wa uka gukuhe ngano hau ri. Agirie wone igana riri ari tondu mwarimu nake guthia mwire kana mwendia wa uniform ekomwira itinda gurura iragie kugurwo ri ndetiguo ko katio na githe ndio kathi igucoka thi nake mwarimu ndungithie kumwiraga ndiragire kinau wiragwo weterere ni iroka rucio kana iroka next week ona riu ni marehagirwo thukuru ni undu cio niguo wamakirie ukago utwaraga mwana thukuru agathimo mukora muthenya ucio murathi gukoragwo na teira agathima mathimagirwo ku magathimirwo ku wacoka riu ate makareherwo from where kana nduka ya wahianyu aya judai ko katero ini ndrak menyire na macini cia gutuma nguo but I think it's a very big cartel. It is. Ikoragwo iriho tondu riria watuika ate cukuru nginya cia thirikari maragutuma ate uthie oro nduka fulani kundu fulani ate no nginya ugure ku na ni uroka ukamuria ati uniform yanyu ni iriku ni beige kana ni grey riu urerwo shade ukerwo ati ndugathi kugura kundu kungi ni undu wa shade no wathi guku kungi nginya matuka maya mangiri uramwira uniform ya thukuru fulani yakwira twi nayo. Can I tell you ona korwa kiria no makwire edia uniforms ko no makwire they will tell you o mundu akoragwo ru na tuthukuru twake edia uniform wakorwo na tuthukuru twaku tondu waga hau tutuike ati urendia ciothe igutura hau uti mundu koria tire mundu koria wathi kuria thukuru ratumwo iratathi wanengerwo ri indo ciothe ri haha kiandanire andikagwo kuria guthie kugura ki uniform na ni kuri oru atire nduka ingi mandikaga emwe tu nduka emwe yonde utaendea riu muthonirie kuria muguthomithiria inyue kioraigo makiuga mati to nginya magie twana ciana no nginya meko marauga mato nginya riu ta imagine ati ni hindi ndiraiguire na I tend to think uhoro ucio ndiraiguire guku Angamari guku mena Ivasha my MPs mena Ivasha guku Kimani yararageria ni hindi ati abunge marambirie kumaka muno ni kuigua ati ibuku riria riathomire na mwana last year ritingithoma na mwana mwaka uyu ndaiguire makiugira ku mamakite muno menyitite thia ule magikimanyira ku ule makiugira ku ati matiro magikimanyira ku ati ule ibuku riria thometwo last year mwana athomire nario uyu ungi ndangithoma nario maramakire muno lakini uri mukorino very good kwerwa ndungata ya Ngai nie ndina thayu mwingi muno wa Ngai Ngai no akinjigite na sayo wake mwega good to see you good to see you too yes family hana atia yagirete borithi kaga wira nginyo nawe makarora hamwe na korino aria mugiceraga nao yes great how was your week? My week has been nice. Na wiki yako ya kirathimo. I have seen God. Akindathima. Negua. Yeni. Good. Yes. Good. Icio ni ciugo itangiuma kanua-ini gakata.
ti wari ubari te wikiro ni nyonete ngai akindathima ucio aitagwo wira ithuĩ tutio na miaka wako wako ni hega uria umbitwo weri na uria hana ri athitwo kurutaga wira every other time ndwe ni ndakuona ni kumenya urabata utindo ki explain karibu sana. Thank you so much. Kora githwa na we nia no we see muthoni ndara kuoya mbica kerikirugame basi wega kuria ndona uroretie moko ndikuria ni kithina ndikigithwa moto ithu turega thina kau ithu karibu sana. Thank you so much. Asante sana. Yes. Uyu nake ni nyina wa Wanja. Ni woci wa Wanja mso. Turaigire tumwitage maritwa mothe ma Gikuyu. Kumadi. Weta watia. Riu ringi. Riu ringi. Mundu athoma Gikuyu. Ndakwenda maritwa ma thungu riu. Tumaritwa macio ma thungu. Kora igerire mite kenda. Etha mite kenda etha wate. Ndakwenda maritwa macio ma thungu. Ati mite kenda. Ate unjitaga muthoni wa Wanja no kinyie hau nie ndire ritwa ringi kana muthoni kora igirire karuti na ni ramwirite na karuti mundu ngai ethonyete thiini riu biu uire moro rona ria njire stand very stand. Yes nditagwo muthoni wa Wanja riu ringi ndire ringi ni mau withiete uru wakingira na ihenya ndona tari ithuĩ tũgwĩtiria nĩ tondũ ũrĩa ararĩ gũkũ arĩa tũraigua nĩ mũndũ ũkoragwo gĩthaka rĩu nĩarega rĩtwa rĩake rĩa kũbatithio. It's okay. Nakĩ Masi gwĩta rĩtwa Masi na Gĩkũyũ nĩ ũru nĩ ũru rĩu kwanja rĩu nĩwamenya nĩ hĩndĩ rĩu ũngĩkorwo ũhanĩte ta ũtonyete Ũgĩkũyũ-inĩ wega ka rĩu ũngĩambĩrĩria na rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩiga nĩ ũtonyete karuti-inĩ tondũ rĩu nĩ mothe maku nĩ ma Gĩkũyũ nĩ ma Gĩkũyũ. Rĩu thĩna ta rĩakwa rĩa kũbatithio rĩtirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ũnjĩtire Jakubu ona rĩu etwo Jakubu rĩu nĩ ahana ningĩ ona rĩaku nĩ tha rĩaku nĩ tha Masi nĩ tha Eros Elios tha muthoni wa Wanja. Yes, very nice name ukwenda ũcenjithie nginya kũrĩa kĩrĩa kĩbandĩ-inĩ. Cascade Institute of Hospitality. Nĩrĩ gũyo mita ya gũthima hatred nĩretwo ĩtanomita ndikũnyitĩte wega ndaigua hĩtanomita ndiranyita nĩ ndũĩ nũ ũcio etagwo DJ Vatson na Katubi Day na nĩ ndecirĩria ndecirĩria nĩ Katubi Day Just Katubi Day. Yes ndũngĩina rwĩmbo rũtarĩ na stress mũkuruguciology nĩ mũkuruguciology kana nĩ wacio mũkuruguciology ndũngĩtuga rwĩmbo rũtarĩ na maũndũ ũragerera makara ma kĩmwĩrĩ na ma kĩmeciria na beti nage makara ati hĩtanomita ndio marainĩra. Unajua hii dunia hii Kenya watu wameona mambo mingi just the other day I was reading a story of somebody alikuwa ameandika huku social media venye aliambiwa ajitayarishe they were going to Shags akonio aciari a mwanake yes akonio ke aciari a mwanake koguo nĩ mũirĩtu ũrahika yes mwanake agakĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngakuonie mami na baba ũtũthiĩ gwitũ gĩcagi yes mũthoni ũngĩrwo ũguo ũngĩka atĩa? For example, you've got yourself a man and now he's telling you let's go wende ukaone sasa oya microphone nigetha ũtwĩre tondũ you are the lady here nigetha ũtwĩre we ũngĩka atĩa what would you do wĩrĩtwo nĩ ũratwarwo tugeta next Saturday akwĩre nĩ aragũtwara introduction ũngĩka atĩa? Kũmaka warĩkia kũmaka umwere ndwĩtagwo Masi wĩtagwo mũthoni wa Wanja
Ugwire ati. Neguthie. Ati neguthie. Nini ndetigirite aciari. Oyo no riu Ngai. Tutigukuragia na ũru. Atire na ithe ti boyfriend yaku. Yes. Ukoragwo wiki uthie kuri aciari mage gukwenda. Arĩa marakuhikia. Ithe tiguo wega tene nĩ tene ũmenyage. Nĩo marakuhikia. No menya nĩ mamekaga stay yaku comfortable kana uncomfortable. Ndũgĩthiĩ ũmenye kana nĩ gũtuĩka comfortable kana uncomfortable. Aba kwaga kumenya. Koguo we ũrenda we mũndũ wa nduma-inĩ Tukule maisha. we mũndũ wa gizani unataka ufichwe kama bangi. Asa ni the fear of the unknown. No. How do you know? Kwa rĩu tuge ũrenda gũthiĩ kuona aciari mwĩna ciana cigana? Nĩ tũgathiĩ tũtarĩ nao. No nĩ akwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũkeharĩria Saturday. I'll come and pick you okomutikaranagia agĩkwĩre rĩu nĩ tũgathiĩ kuona aciari. Ona ũkĩmenyaga gwitũ gĩcagi. No ũkĩmenyaga gwitũ gĩcagi. Watanona. We haya nĩ sawa ndũgathiĩ ũgwĩka atĩa? Bingĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ndĩmwe tũbange rĩngĩ. Rĩtagakinya. Ona rĩu rĩngĩ mwabanga. No twambie twarie na aciari thimũ-inĩ maigue. Thengiũ Ngai. Tũgũthiĩra mũndũ ũrahikania. Macemanie na mũndũ ta ũyũ. Thĩra nĩ ciana ciaku. Matikĩkĩonana. Gũtirĩ mũndũ ũrahikania gwitũ. Gũtirĩ mũndũ ũrahikania. Macemanie na mũndũ ta ũyũ. Ũrĩ mũndũ wa gũthiũrũrũka. Nĩ ona ĩrĩa nene mũno mũirĩtu ũbataire kwamba gwĩtĩĩra atĩ ndũrenda rĩu rĩngĩ nduĩke wa nduma rĩngĩ. Yes. Wenda gũthiĩ kuonanio rĩu kũrĩ aciari nĩgetha maikarage makĩmenyaga rĩu mwanake wao. Sani yao. Nĩma nĩona. No niĩ ndauga hakwa. We. Na rĩu nĩ ũra represent andũ aingĩ mũno. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte aciari angĩ. Atĩ nĩ wĩtigĩrĩte ũguo nĩanyita. Kawonete igana. Mami itũ iratigĩrĩte. Kawatwarirwo gũgĩthiĩ atĩa tũĩ ũhoro. Asa no, you are changing the statement. No, we are not changing. It's not changing the script. No, we are digging deeper. We are digging deeper. Let me rephrase it. Nini ndetigĩrĩte aciari. No. Koguo rĩu nĩ ũtwĩtigĩrĩte tondũ ithuĩ tũrĩ aciari. Yes, as aciari, but as colleagues sha. Nginya access mũtona tega mũciari. Asha. No menya access no hinya ndwara ũgwake. Ona gwitũ ndũroka. Ũtirĩ andũ mũngĩonana. Ona gwitũ ndũroka. Atĩrĩrĩ, but you see nĩ ara represent andũ aingĩ biũ. Kwenda kũreho njoru ya kothi. Areho njoru ya kothi. Tondũ rĩu angĩkorwo airĩtu arĩa mekua rika rĩake atĩ gĩtĩo kĩrĩa ithuĩ ihinda ritũ mũirĩtu aiguaga atĩ no ende nĩgetha amenyage mũciĩ ũcio nĩ wa mũciĩ ũcio. No ende kwamba gũtwarwo kũrĩ aciari nĩgetha amenye atĩ tũtirĩ aingĩ. Rĩu ona kĩũria kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ ũrametigĩrĩra kĩ? Rĩu ũngĩtwarwo mage gũkwenda kana makũrege. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, are you building your life around them or their son? Their son. So, but we cannot assume. Ũreciria nĩ andũ igana mabuildĩte life yao mwanake na mũirĩtu hatarĩ aciari. Tondũ rĩu rĩ ũrenda ku ground maũndũ maku kana foundation yaku na meciria ma aciari kana nĩ megũkwenda kana matigũkwenda. Haya tũngĩthiĩ makũregere kĩtuge nĩ wathiĩ nĩ makũmena. That would break my heart. Uri gutigane na mwana wao. Uta mwanake ũcio nĩgetha rĩu weterere ũgatwarwo kũrĩ arĩa magakwenda. Nĩngaringa ndoca nakinya. Ndĩrona mũthoni tũgĩkũrerithia. Ndĩrona thimũ. Wethia ngoguo rĩ. We ũraiga Ngai ndangĩtĩkĩra na rĩu ũndũ ũcio ti wa mahoya. Habatirĩ kĩndũ ũrahoya Ngai. Hau nĩ tondũ nĩ wendire mwanake ũyũ. Rĩu nĩ muoyane nake na nĩ akwĩra. In fact, let me tell you. Ũngĩcemania na mwanake ũrakwĩra reke ngũtware kũrĩ aciari ake. Ũcio ũmenye gatagatĩ ka anake erĩ gatagatĩ ga twendi. Kana ũmwe harĩ 10. Tondũ aya angĩ marenda mũcukume maica. Wakinya ciana 4 rĩ.
niguo acokaga gukuria ĩnĩkĩ twĩkaga warĩ ũ niĩ he handũ ndakwĩrire ndenda mũtumia we ũkoragwo arĩ ũ harĩ niĩ that is it but somebody is telling you nĩ tũthiĩ rĩu gwa ciari ngakuonie rĩu my father and my dad na nguonie kũrĩa tumĩte na nguonie andũ aitũ we omwĩre ahirice ndĩkonekanie okorwo nĩ ũgathiĩ wĩ wika mwanake serious angĩgũtera hau a serious man tondũ nĩ aramenya nake nĩ ambĩrĩria kũmenya atĩ we nawe ndũrĩ serious nake ũrenda gũcukuma maica nake na no korwo rĩngĩ harĩ ũtũ benefits agĩgũikagĩria my mpesa ũguo wambagia kuona marengeka maitũ acemania na mũndũ gũkwĩra gũtware kwao rĩ rĩa kamũtĩ kaba o nĩgetha gũte ũgathiaga kũu kũrĩa ciathiĩ na wathiĩ kũndũ kaume ũtarĩ na namba ciao cia thimũ oka kũrehera kĩnini gũkũ ũgathiĩ o kũu ti kũra ũkoria wa ngũiĩha mũkanyue njohi atĩ na pressure wĩna ma stress imagine bwanangu tucemanagie na inyuĩ harĩa ũnjaitũ rĩa kũrũ tũrĩa wĩirĩtu arĩa nĩa twamonete atumia arĩa nĩa marĩa rĩu waigĩrĩire Gilbert metha Jameson metha-inĩ ĩndĩ ndũrĩ wonio gwa ciari matikũĩ they don't know you they even don't know whether their son married or not yes ambua ujitayarishe ukamuria na ukamuria keheo kĩrĩa ũngĩkuĩra aciari acio ukamikisiwa we nĩwe wakĩgũra we we mwene na mbia ciaku ndũkamwĩtie mbeca ciaku it doesn't have to be expensive no magũrĩre Bluebird nĩũndũ wa kũmatia mũgate ũkiuma kũu ũkamikisiwa nĩ wauma na namba cia thimũ atĩ ona nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũmenyana na aciari nginya ndĩna namba ya mathĩ especially cia ithe will always be soft on you nyina no make atĩ no makonaivu na kĩrĩa na kijana ndahĩra tina kijana na arĩ acio angĩ ake the daughters acio nĩo manyitanaga magakũmbanĩra na nĩ muona mũhiki ũcio ũrĩa ahana ndwara ciake rĩ rĩu ũcio nĩwe rĩu kama witũ aronire angĩhikia mera na atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ agĩa kĩhara atagĩte mwana rĩ atĩ ena forehead rĩu meranaga macambagia mũndũ yani nginya ndangĩingĩra riko okire tu aikara harĩa na iganĩra hau Wanjiru witũ nona mũkanyi guo mwenyewe nĩ wawona nĩona ngwĩciragia nĩegwĩka atĩ ngwĩciragia nĩegũthũkia buro mũkanyi ũcio nĩguo meranaga but mũthee nĩ hinya mũno rĩa gũgwĩta maitũ tiga mũthuri ũmwe tũiguĩte rĩ tondũ ũcio nĩ twakĩiguire wetire mũriũ akĩmũria mũriũ mũirũ toka ngũkũragia atĩrĩrĩ ũcio rĩu nĩwe wachagũra baba rĩu ndũĩ ndĩranogire nginya maũndũ magũikara ndĩ wiki ũcio nĩwe ũrenda ũcio nĩwe ndĩrenda rĩu na nĩ njĩkĩrĩte ngoro yakwa gaturumo na nĩ ũmũtuĩrĩtie biũ ndakũra ona nĩtũikarĩte nake mĩeri 6 baba nĩguo no rĩu nĩ ona kĩrĩa ngũragia rĩ no ũndũ ũmwe kĩu gĩthũri gĩake nĩ gĩkũhũnia mwana ũgwarĩtie mũriũ That was the only issue. Yes. The others we will go after you and after your neck. Na magĩtinda na magĩkenaga atĩ mũriũ wao rĩu nĩambĩrĩria gwĩciria. Yes. Nĩambĩrĩria kuona mbere. Rĩu tukiuge atĩa rĩu ũhoro ũcio ngwendaga gũkũhereke ũikare. Wagĩa mwerekero mwerũ. Ũcio nĩ wa mwerekera mwerũ. No maitũ kũgĩciria no tũrathiĩ tũkĩmũmenyaga kahora nĩanjoinĩte kĩama kĩrĩa kĩretwo kĩa mĩtĩ kenda ekuo thĩinĩ ona nokorwo nĩ mũhe gĩtĩ kĩrĩra kĩu nĩkĩo enakĩo nĩwe mwandĩki mũkaru Secretary General mwandĩki mũkaru kĩama kĩa mĩtĩ kenda aya
Twina DJ Sesmo. Oh yes. Yeah, the Mokorino DJ is doing his things all the way from Embu. Yes. Yeah, all the way from Embu. Tuchanganyia vizuri. Yes. Na tutindika ora twagire gutindika tondu riri. Tego nike gwetengerio muno. Twenda twatoroka hora. Yes, mambo inakuwa sawa sawa. You know, akana ni another weekend. Yeah, another weekend where ugicoka ningi ukaru muthenya wa Monday ningi ni merirwa na ti uru wikite ndimenya ndiki weekend ciukaga na maundu ma kwirira na ti uru wikite nduri uru wikite aca no gacoka ugakora ati niweka ati ni urerira I think ni setting ya uria weekend yukaga tondu andu aingi makoma make look forward to weekend ni undu wa uko urutite wira wiki ngima umuthi njukire na mundu wa Bolt aya online a Texas na nitwaria muno na mwanake ucio akiheanga gohoro riu ndamuria ni ri wira ukoragwo wi mwega acha of course weekend ndamuria ndaigwa njira atiriri na kuna hata kuna nini na aya na request ya guthie ndika ni Komaroko aja sasa usiona ma client sasa upelekwa mbalimbali sasa nifurahishanga sana ndamuria atiriri na riu weekend wira muingi umaga ku ajira ndanahitha aja ni transfer Dio joreka diana moe mundu yagu yana bae gore moririe tono neta muthweri no riwa bila njira we ni mukristo na ndaigwa ni muhoi we ni kunyita mundu na miario ukaigwa okira uria kwira ati nikiamka asubuhi gukonjekaga no ngacoka ngaingira barabara ngera mwathani tu ni angitire na mitino na gaikwira ukaigwa gikwira na riu ni wira wakwa ndiri ndaga ndiri ndauma oguo hoete ngai ngacoka itari na ni hota kuriha runi rwa ngari ino ni ndirahota kumeka service ni ndirahota kwecia na cia kwagea kuria na ni irathoma na ndirahota kuriha rent na ngari yo iriku yo ino oyo aria matahoya ni matinda makigamba guo gutire wira oacia nyamu icio utonya mwangwa ngai wajika wega ma mothe ndiraku ndirathie ona kamwe ndirathie niguo makwira ndirathie ona kamwe taruzi ajira ngithiururuka ajira atiriri muthenya wa umuthi ukoretwo wi mwega na riu acoka ajira riu weekends niguo monaga wira proper ndamuria atiriri ni kukura ihuru wanathi ajira ni athite nginya Mombatha gutwara mundu yani andu meido gutwara na tegithi cia online gutwara mundu na area na weretwa ngaru tia Suzuki angando angadambiriu angawagoni angando angara wagoni iyo ndamurie no gakinya mundu Mombatha ajira ni thiaga acoka njira weekend ino ningi irathiria arari Kianyaga unajua Kirinyaga ndamwira unajua place inaitwa Kianyaga nilikuwa huko weekend yes yani mundu akariha iyo ithie ku ndamuria ati uratwarite u ajira akomborirwo ni mundu akimwira atware muiritu ucio kwao na amweterere amucokie many are out here doing great. Oh, they are climbing mountains and leveling them. Mane di bagina ru baro roria roja de garuta oguthie ngimomoraga niwo maraina raithe turarega kuruga kahiga you can imagine ugakomborera mundu waku tegithi ici cia online ona tika haya ugakomborera muthoni akoyo haria ikaraga agatwarwo gicami agatwarwo ku na agetererwo arikie uria areka you take your time my dear I'm telling you ni kuri andu metagia kata okondu wamenya twina arume metagia mbica ya friji yes ndiye no amjitore ndauga bisa ya friji hingure no anyita akahurira muhiki ucio akamwira darling how are you are you in the house akamwira yes would you please or would you mind taking a photo of your fridge yes one kiria gutari no rihana friji one tu nigetha one akarora kona fridge ndona ta gutari na minced meat
na juices gutina flavors icio. Ni kuri andu mena banginya ya supermarket ya gutuma nigetha aka order indo. Yes, cigatwarwo. Riu nginya kugurira mundu thuti guku ni uramuria ugacokeria ku. No, men are doing great things out here. I'm telling you. You can imagine. Maundu mangi mundu akaiguaga. Atiriri. Hey, do we now? Then you start wondering. No gura gwira gwatiriri. Itigana ini hinya. Na ndire njagari ndire acemania naki. Na muthi mwega. Riu we andu aru tunganaga na ukaingira kaingiri. Nĩ andũ matangĩhota gũkwa story icio tondũ ndĩrĩ acemania na mũthĩ mwega wanyita no ũngĩnyitana na andũ ndĩrĩ ao acemanĩtie na mũthĩ mwega rĩ nĩ egũkwĩra maũndũ marĩa mekagĩrwo. Those are the people ũraigua mũndũ atĩ ũrarĩhĩrwo tegithi aume haha ĩmũtware gĩcagi kwao na tikahaya acha na nĩ tegithi na kahaiti tiokaga ũndũ ũmwe tikahaya. And you know there is a reason why you won't take a kahaya. Yes, tondũ kahaya rĩu nĩ kwenda ningĩ nginya ndereba on top wanyita ũmũrĩhe ningĩ kando ũkũrĩhe ũcio ũkũmũrĩhe kando maguta ningĩ kando wanyita. You just need a wholesome. Yes, urenda kaũndũ package ng'ima ya mũndũ gwĩtwo ndereba oke na ngari yake na maguta make akũrĩhie. Yes, amũtware na no mũria atĩrĩrĩ gũikara kũ mathaa marĩa gũikara rĩ ũkũmũrĩhia mbeca cigana. Tondũ renda athiĩ na kũrĩa acoke tondũ rĩu ningĩ na kũgũtirĩ kĩrĩa no korwo nĩ kũrĩa gũtarĩ apu icio kana ndarĩ andũ a gũkua agũcokia aritani ndarĩ na ritani koguo kamwĩra amweterere. Yes, kawĩra kega. Men are like climbing mountains. No, they are leveling them. Yes, they are leveling them. Yes, and making us look like Morogio wa Kagogo. So then if you meet that kind of a lady later, she wonders. God, why did you do this to me? Is he really a son of man? Is he really a son of man? Yes. Umuletia kuke na Arabia sigana. Umuletia te news. Kai news Arabia sigana. Guys are doing things, man. No kuigua ginya mundu ero. No ria wonaga andu magikira andu matatu. For example, let's take for example at we no do Naivasha kana kuria kungi no andu maturite mekiritwo kiria matatu kerwa uthie haria kiria okay agukore aroka starehe gataine ga thutha mukiaragia gataine ga thutha you still chatting ali on the way. Yes, ni dakinya makuyu exactly ni da riu ndi haha kabiti ni ndui matatu ingi nacio cia kinya haria Kimende acukithio mwe waga ngiana na acuku karigwo meguikara ku ukona ikangaru ria thie na hathutha rikarehe kanyamu getagwo ngaki sabaza kauga gatagati wikarire hau riu aroka starehe. Yes, guys are doing wonders, and the reason why these girls are becoming elusive. Yes, because now you are saying dage mahota na mundu menyeretio maica macio ate augarenda guthie gicagi tondu nake you are saying nawe umurerete na njira ya Kristiano auga ne guthie gicagi handu ha we umwire nake you are saying amwire ate athie amwitirie kiria tegithi aramuria moyagira matatu bo stage ya kwanyu niko kana the karodi no mone cia kubathura kamoyagira matatu ha kama ni hali stage ko hali roiro who me matatu over my dead body. I don't do matatus. I don't do matatus. Not at this age and era. Look at me. I don't do public service. Wara kwira. Iwasani re. Agagitigwo ni muraika mwega hau. Agithira.
nawe mũrerete na njĩra yake ya Kristiano agetwo Stije na mũrũgamo mũrũmu ekũhurũkaga no acokire kũrĩa Gĩchami kana kũrĩa kũngĩ athiĩ akanjie nditi kũu akanjie nditi rĩu na kũu na agagĩethe mũtumia rĩu na kũu arĩa matarĩ exposed arĩa matahaga maĩ na mũtũngi ũcio no ngĩmwĩra aingĩre rori ĩrĩa ikuaga mĩrigo ya waria rĩ nĩ egũka gũkora o harĩa ũrĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ mwega onete gũkĩra ũcio no ti megũkũ Nairobi ame Nairobi aza we aroka ndarĩ ona kĩno nginya kuma harĩa arĩ oke athiĩ harĩa aretwo ndakwĩra meragwo mahũre mbica ya fridge ũrĩa fridge ikaire na fridge nĩ double door na mũndũ ũcio ũrĩ na fridge ya double door aikaraga Savo Apartments kũrĩa Rwesambu bakomborete akaigĩrwo nĩ mũkĩrĩa hau ũguo double door aigaga indo ena stock angĩrĩa mĩeri 2 kuma matigana nĩ kũu nĩ gũcoka kĩharo ndangĩhũta ona angĩteo nyũmba ya ngiri 30 ndangĩhũta ona angĩteo tondũ fridge ũguo ndĩ kĩndũ ĩtarĩ aikagia nginya nyamũ iria irĩagwo nĩ ciana kũu citagwo ta crisp cikagia kũu nĩ bites icio cia rĩrĩa when you're watching a movie having a movie night you don't want to go out aigua ngengere ya hihinywo ya gwake kahihinywo akona andũ a supermarket na maratathi manyitĩte ũguo manyitĩte ũguo rĩu orerwo ũgũre nginya ndawa ya iroboto Omolagi aragotire iroboto aragotire ko Omolagi ati kala no asapokia maya ite Omolagi kaitũraga ya moico ndacionete gwitũ Gĩchagi kaitũire you're being beaten in your own game let them enjoy life ogwa kainyo ogwa shopping ya ngiri kenda ĩgatonyio tikĩrũ gũtarĩ ena nginya nyamũ ciĩtagwo ngii anyita wathiĩ ũkoria mũtumia ũkana nĩraigua kĩndũ gĩtagwo ngii agakwĩra nĩgĩkorwo hĩndĩ oyo ngii ĩno yũmbũkaga ĩrĩagwo ĩrũ kana yarugagwo ĩgĩkorwo ĩkĩragwo ha ũngĩmĩrehe gwaku mũciĩ ekwamba kũingĩra ChatGPT ambe ahũre mbica kana nguroko ambe atonye nguroko akarore nĩ ndũ ĩyo ĩhũthĩkaga ya gwĩka atĩa ũkũmũkora akũrugĩire nayo gĩtheri No, things are just changing. Are living large out there. I was talking to that man. And he gave me insights. See what is really happening. Todamuria Kirinyaga, Kianyaga, Uradi Wikate. Yes, that's the story he gave me. No Perakoko, Nagojava, and the guy makes good money. Yes. Tondũ rĩu thabarĩ ĩyo no nginya athondeke mbeca njega tondũ rakĩrĩhia rĩu ta package anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra tarĩ weekend rĩ anogorire mũno mwanake ũcio anja tarĩ weekend tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na app ta igĩrĩ cia kana ona ithatũ icio cia kĩrĩa rĩ anjĩra tarĩ nĩ ũthũkũmaga na app ĩmwe rĩngĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ anyita ũkahoria ĩyo rĩu ũkahingũrĩra ĩno ĩngĩ ũkambia gũthũkũma tondu ino ya mbere ri ni ĩragũtura kimathaa marĩa ũrutĩte wĩra na mahetwo 15 hours anyita rĩu akinya 15 akahoria rĩkũ akahoria rĩu nĩgetha hane tarĩ gũkoma akomire agakia ĩyo ĩngĩ akarĩa wĩra tondu transfer nacio ndũngĩrekereria ona ndũngĩrekereria transfer